Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbe TV, nĩ niĩ kairĩtu gaku nĩko Courage Whites, na ũmũthĩ njũkĩte na ndeto ingĩ ciĩgiĩ mũhiũhia wa cai nenda-inĩ nĩwe MC Zaku, na mũthia MC Zaku nĩarĩkĩtie kũrekererio nĩ igoti rĩa Milimani thutha wa gũkorwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central kwa ihinda. Zaku akĩrekererio na ciringi 100,000 kana bondi ya ciringi 300,000 na araheo mũkana ndakarie ndeto icio iratũmĩte anyitwo, na wona aga kũrũmĩrĩra watho ũcio, igoti rĩkorwo rĩkĩmũikia ngono rĩngĩ. Rĩu cira ũcio ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 12 mweri tũrorete. Thutha wa kũrekererio nĩ igoti rĩa Milimani mũthenya wa ira, rĩu MC Zaku augĩte ndegũtiga kwaria ona thutha wa gũikio ngono. Akĩaria kũgerera TikTok live, Zaku augĩte nĩegũkorwo agĩtambũrũkia ndeto ciothe cia ũrĩa kũrathire na mbere. Nĩahithũrĩtie ndeto icio arathitangĩirwo ticio cirarĩ gĩtũmi kĩnene gĩa kũnyitwo, akiuga hena video ĩngĩ ekĩte ĩrĩa nĩkĩo kĩhumo kĩnene kĩa mathĩna make. Oho nĩacokeirie Moses Kuria, Kanyare na Akenya othe arĩa mararũgamire nake ngatho. Hamwe na maũndũ marĩa mũhiũhia wa cai nenda-inĩ MC Zaku arathitangĩirwo nĩ kũmemerekia video 3 mũtambo-inĩ wake wa TikTok iria arerĩkana augĩte atĩ Damaris Mũrĩithi nĩwe CEO wa Dama Mobile Spares nĩ arrogant, indisciplined na atĩ ahũthagĩra mbeca ciake arutĩte kũrĩ andũ akuũ. Zaku nĩakanĩte thitango ĩno na akarekererio na cash bail ya ciringi 100,000. Gũkũ nake Dama agĩtambũrũka nginya Dubai ũmũthĩ na ndege ikũmbĩ rĩa kĩrathi kĩa mbere kana first class. Macio nĩmo mohoro maitũ ma ũmũthĩ na njĩtagwo Courage Whites na no ngũhoya ũhote gũ subscribe nĩgetha tũngĩikia ka video kangĩ ũkahota kwĩrorera.